Bishane ya gikeno onjorithia magibukira mahiũ mao kuria magucoka makinyio thoko-inĩ ngũrani thutha wao kumenyithio atĩ thoko ĩrĩa gwa kahinda kanene ĩtakoretwo ĩkĩruta wĩra nĩ yakĩtwo werũ. Arĩmi aya makoretwo magĩkaĩra thirikari mateithĩrĩrie thutha wa thoko ĩrĩa mahũthagĩra hau gabere gũthũkio. Thoko ĩno njerũ nĩyo ĩkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa mathĩna mau amu ĩgũkorwo ĩrĩ icemanĩrio rĩa agũri na endia na oho ĩhingũre thoko ya bũrũri wa Ethiopia. Tangu tulifurugana ile mwaka jana soko akapotea. Sasa vile soko ilifunjika, sasa hiyo serikali akakumbuka, tunaombea sisi msaada akajengwa. Tunatarajia hii soko ngamia akuje, ng'ombe akuje, na mbuzi akuje, na bunda na hata kuku. Tukibata hiyo tunafaidika. Kuringana na Gavana Ukur Yatani, thirikari ya kaunti ya Marsabit nĩrĩkĩtie waki wa thoko ĩno, noho ĩkanjia waki wa gĩthĩnjĩro kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia wonjoria wa mahiũ. Oho no ugĩtie atĩ hena bata wa gũtheremia thayũ nĩgetha ũruti wĩra wĩkĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To go to change the lifestyle of the people, to change the economy of this region, is to invest in livestock. Value addition and better prices will change, the current miserable state of affairs. Poverty is extremely rampant. It's not that people are poor, but what we produce, the livestock, does not fetch any value. Mũmbunge wa North Horr Chachuganya ugĩte wonjorithia wa mahiũ nĩguo ũnyitĩrĩire ũtonga wa kaunti ĩno na gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa thirikari ĩrorania ũnyitanĩri. Livestock is the main economic activity in this county. It supports over, I think, 80% of the people, residents of Marsabit County. So for any economic takeoff, a meaningful one, for that matter to take place, we must invest in the livestock sector. Waki wa barabara ya gũthiĩ Marsabit kuma Nairobi no itemi inene rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.